Andũ ethĩ nĩ morĩtio kũnyihanyihia mahinda marĩa maraikara inegene-inĩ kuona marĩ hatĩka-inĩ ya kũũrwo nĩ hinya wa kũigua kumana na ũhũthĩri mũru wa indo cia gũthikĩrĩria nyĩmbo kana earphones. Nĩ ũhoro ũhithũrĩtio nĩ Richard Mwangi ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa matũ akĩũria andũ ethĩ kwĩhũga ũgwati ũrĩa ũmang'etheire. No tũkiuga ona ũhoro wa ũkũrũ kũrehe thĩna wa matũ, mbeũ njĩthĩ nayo nĩ ĩrerekereria mũno na kwĩrekereria inegene. Nĩ nyamũ ici marekĩra matũ, stereo earphones, nĩ iratũma makorwo makĩ develop thĩna wa matũ, na thĩna ũcio wa matũ ũrehagwo nĩ inegene. Kũringana na ndagĩtarĩ Mwangi, rĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna wa matũ, ndacokagia hinya wake wa kũigua ta hau gabere, akĩongerera atĩ thogora wa kũrigita matũ wĩ igũrũ mũno. It's irreversible, ndũngĩcoka ũcokie na thutha ũigue wega ũrĩa waiguaga ũngĩgĩa na kĩndũ twĩtaga noise induced hearing loss, kana thĩna wa matũ ũrĩa ũrehetwo nĩ ũndũ wa inegene. Twagĩra mbeũ njĩthĩ ĩgirĩrĩrie mũno tondũ matũ mangĩambĩrĩria kũrehe thĩna nĩ ũndũ wa inegene no makorwo mena thĩna mũnene mũno wa kwaga kũigua. Arĩtie ũũ hĩndĩ ya kũheana motungata ma ũrigiti mwena wa Wangi gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete kauntĩ-inĩ ya Kiambu. Tabarĩra ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ gĩkundi kĩa arigitani a matũ kana Doctors of Hearing. Nĩ tũraheana hearing aids ũmũthĩ na nĩ tũkoretwo twĩna what we call corporate social responsibility services cia Doctors of Hearing kũrehera andũ matakũrĩha marĩhi nĩguo magakorwo magĩteithĩka. Madawa nimepewa bure, sijauziwa. Hata kuona daktari ni bure, hakuna malipo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.